Ndukambe guthii we. Ona ti undu wake kana ki ndina bata nawe. He kaundu ngwenda twarie. Na nikurikia na ndakirikia. O nake tumwitaga Margaret Kiama 1000 cash. Sorry. Na ndukambe kuma. Reke ituhoe tume twi hamwe. Ni kuhoya turahoya. Tiga kuruta, reke tuhoe tume. Mheshimiwa Muthoni Maina 5000. Coka haria. Munyitere thimu. O ni eguthie. Na sister yake. Wacha hiyo. Inyo murenda kura na Muthoni wathie 15,000 litwa ria Ann 15,000. Thank you. Todo o muthenya Mheshimiwa no yoirwo haha ngukimiyite. Sawa. Etagwo Ann 15,000. Muthoni ni 5. Aya. Ono mutumia uria umuinire rwimbo rwitagwo gikuniko nikiagiire maguru taina. Ikuniko nesiagiire maguru. Ikuniko nesiagiire maguru. Ikuniko nesiagiire maguru. Hallelujah. Ikuniko nesiagiire maguru. Ndena rungi. Tahutia wandu magiukaga. Ndena rungi. Auga atiriri. Nazarethi gotirire kindu kiega kingiuma Nazarethi. Uguo niguo moigaga na Jesu nionanirie ati ona Nazarethi no kume kindu kiega. Amen. Na mutumia ni mwega we muhurire iruhiru wega ndamuthaitha muhurire iruhiru wega kuratu eno thimu yaku kuratuika muthenya wa rucio onokorwo njoki wa ndegwa githomo kiu ninyu turanda mukomu na ihinda rire inene muthenya wa rucio mutumia wa kareko aine rwimbo ruu pati ire gakorwo gitongoria ri o sawa pati ire gakorwo gitongoria ri ni ngakuhe rwimbo onokorwo githomo muthenya wa rucio rigakorwo na andu ayo othe a mithako no we ni ngakuhe rwimbo ni sawa sawa na ni atuhe 500 witaga atia andiko gikuniko ndika gikuniko na kuria YouTube ri kuria YouTube ri kura itire iraigana ndio kauge kura itire iraigana kaire tugaitu ngaithia riu wewe evangelist neri ko ito andika Grace evangelist 1500 M-Pesa. Wow. Ona ka Upin eni Upin paint wenda nyumba yaku ing'are na yuke wega rora andu aya uyu niyo twendagiria rangi uria mwega mutukanie wega ndungirira nake ni mwenye ni atuongerera 5,000. Wow. Upin paint 5,000. Uyu nake tagwo Muraya nake Muraya we mwene Brandon ici ciuka no eneaga 500 kaci. Aya Cirorita ngwirega miaka mingi muno mithiru ona ndina kodona horo cio twagicirire na cirwo ndinaguo nitugugibangana uma guku gukihunjio na nä atuongera ciringi 1,000 nyandä cirorita 1,000 M-Pesa. O nake atagwo Mr. Maina nä 500 sorry 1,000 M-Pesa. Ke ningä
KDP 612J nyoretwo ngari-inĩ yaku. Kuma o kũrĩa Girigiri. Aloko no ĩkũnjũkĩrĩra ciringi 1,000. 1,000. Wow. Martha wa Irimũ nake nĩ atuongerera ciringi 1,000. Kaci ate wathiĩ kũ? Wacha nayo ka sawa. Jude Maina yũkũina. Aya, ucio nake etagwo Jude Maina, nake we mwene nĩ atuongerera 1,000 M-Pesa. Ucio nake tũmwĩtaga Wagatonye 1,500 M-Pesa. Karango Jamwasi nĩ okire, nĩ ũramuona haha ũguo? Oh. Jackson Mwangi. Mau merĩ ũkũnete ũ? O mau nĩ makĩrĩ, mau nĩ mwena ũngĩ, thengio. Ora ngwĩciria harĩ ũngĩ wa aya. Kuna mtu mwingine? Nirehei, ũkai tondũ nĩ kũhinga ndĩrahinga. Nĩgetha thutha ũyũ rĩ, thutha ũyũ tũcoke tũtangathe atĩ rũciũ nĩguo twĩna memorial service na tũkamĩambĩrĩria tene mũno, tondũ nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno makũririkana Kagema. Oguo mwena ũrĩa mũnene mũno tũkaone athaki twa mĩthako nĩgetha matũtwarithie maũndũ merĩ matatũ arĩa othe makoretwo magĩthaka nake, na nĩngwĩciria nĩ ũgũthiĩ wega mũno. Ũguo mũthenya wa rũciũ tafadhali tũkeyumĩria tene. Namba nĩ 0743 236 706. Loekia ndonanyita mũtigĩcoke ho rĩngĩ, igĩcokei oho 0743 236 706. Na Jaiburu gũkũ Karangũ, Jaiburu arĩ gũkũ, ũguo nĩ wega ũkamenyaga ũguo. Kairĩtu gaitũ nĩ kanengera 1,000 kaci. Ndiĩ kana nĩ nguona kanya nĩ ngũkanengera rwĩmbo. Ĩyo nĩ ya Rose. Kaci 0743 236 706. Eni mwĩtĩkĩre tu nĩ tũkwario nĩ Dr. Spice o torĩa ndamwĩra nĩ gũtwarĩrie tu, tondũ ararĩ ũmwe warĩa manathondekaga Kagema. Gina Esther 1,000 M-Pesa. Asante. John Mwangi 1,000 M-Pesa. Oh, Kamwas, thank you. Oh, Helen Muleithi. Aya, sikuwa nimeangalia, pole. 1,500 M-Pesa. Nake Bubu ni atuongerera 5,000 M-Pesa. Asanti. 5,000. Nake Jacqueline ni atutumira 1,000 M-Pesa. Kuna mtu mwingine?
sioni kama kuna mtu mwingine mujitikirie tu na gitio giki tukori no o ucio mwe tu peke yake atwariria no mucemanio nguhinga na Ngai wa mwone akomurathima tondu ngwiciria chairman ndegutinda akiambatai sawa. Kwa hivyo Helen, mungeamba guikara thi ndagitari aria ri tuhoye tume, tutaomba tu tutoke. Ningeomba nimkaribishe Dr. Spice hapa aongee machache, na muthuri ni atoika wega muno Karangu ni atohe 70,000 muhurire iruhi rwega ciana cia Ngai. Ni aria marathondekaga Kagema na mundu to cio kite ni wega tukamuhe kanya kagaithania kana atia muheshimiwa ani wa Mohaha. Karibu sana my brother. Thank you. Ndacokia ngatho muriega mathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njĩtagwo Dr. Spice. Angĩ manjũĩ ndagĩtarĩ wa TikTok, ndagĩtarĩ wa Cayenne Pepper. Wewe ũnjũĩ atĩa? Dr. Spice. That's okay. Nĩ ũndũ wa mũtumia wa Kagema na family yothe ya Kagema, arata akwa arĩa tũyaine na arĩa hihi tuonanaga mitandaoni, na family especially mwihe hinya na Ngai wa muoyo nowe ũngĩhota kũhoreria, tondu mũndũ na ciugo ciake cia kanua nĩ ciagaga kũigana.